Ĩrĩa resort ĩkĩnjũria atĩ kaĩ resort ici ciroka atĩa tondũ ũroka wĩ mũrakaru. Ngĩmwĩra resort ici rĩ nderwo ndĩna HIV. Nĩekũmaka. Mũthuri ona ndamakire anjĩrire atĩ gũtirĩ na thĩna. Ngĩmũria haiya gũtirĩ na thĩna gũkorwo na HIV ti thĩna. Akĩnjĩra rĩu ũrenda njuge atĩa ũrenda njuge kwĩna thĩna twĩke atĩa. Thĩna ũrenda njuge nĩkĩ? Weciria rĩu ũrenda njuge kwĩna thĩna rĩ twamenya kwĩna thĩna tũgũcoka twĩke atĩa. Niĩ ndarakarire mũno tondũ wayo wahubiri wa wahanda wenye ukimwi. Wahubiri wa wahanda wenye ukimwi. Na mbica yakwa ĩharĩa front page. Nĩ ũkwĩyona mũno nginya ndarehagĩrwo nĩ andũ ngathĩti nginya nĩ magũraga mandehere. Kawathĩte kwĩ mũhunjia fulani. Mũtumia wahoeirwo na agate ndawa. Rĩu twahũrĩtwo mbica nake. Ndakugeithia mũrori wakwa coke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mweka wakwa nĩ thina mbokro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo mũgĩkana kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũra nyamũkĩre mweko ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru. Na ngira gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka ũgũre itĩ ũgũre itanda na ũgũre indo ciothe cia nyũmba wecirie ũhoro wĩgiĩ kũgũra indo icio ciothe. Tikĩra gũcera gũkũ nĩgetha ũgũre itanda ũgũre itĩ cia nyũmba ũgũre itĩ cia wabici na indo ciothe ũbataraga ciĩgiĩ mbaũ woka kwa Modern Furniture Pacific you are sorted. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ na moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũriũ family, the only family with the positive vibes. Gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũheaga mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na kũheana ndeto ciake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire na gũtũtijanjagia andũ tũmaheaga mweke wa kwĩyaria. Nĩ wega tũkũririkane atĩ Christmas rĩu nĩ ĩkuhĩrĩirie na nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩ ithuĩ Mũriũ family nĩ tũkoragwo twĩna mũthenya ithuothe tũcokanagĩrĩra na tũgeka wega kũrĩ andũ arĩa othe matumaga thutha. And this time Christmas ya mweri 19 mweri wa December tuna kĩndũ gĩtagwo the Mũriũ family day harĩa tũgacokanĩrĩria andũ othe mena mathĩna ngũrani tũmahe irio cia Christmas, tũmahe mĩtu, tũmahe macukari, tũmahe indo ciothe marabatara kũrĩa cia Christmas. Ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokanĩrĩra na gũkorwo tũkĩrana Merry Christmas and a Happy New Year. Kwĩkorwo wĩ hau no tũgũrĩre mũtu ũmwe no tũgũrĩre mĩtu ĩrĩ tũkoragwo twĩna mũbango wĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuonia atĩ we wĩ harĩa ũrĩ aikũgenia kũrathimĩte no kwĩna family ĩkarĩa Christmas nĩ tondũ waku na nĩgetha wĩke ũguo ũrabatara gũtũhe kwa Adapt One Family it is only 1000. Koguo ũrĩa ngĩ ũkũrathima nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia family nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Arani hamwe nani gũtukĩra 0794308645 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Terrain Africa marĩ okuo. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161. Mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. And finally Promito. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora
ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutuika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo ikihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na tuika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mweke twina guo na njira gwika guo nigetha nawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Karibu sana. Karibu sana thiini wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ o rĩu ndĩna mũgeni wa njerera ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kajiado. Nĩ Kajiado? Nĩ Kajiado. Kajiado kũ? Gwĩtagwo Ngong'u. Ngong'u mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Mũmbunge witũ etagwo Ngogoyo. Ngogoyo, karĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Kũu mũkoragwo mũrĩ Agĩkũyũ aingĩ? Tũkoragwo kabira ciothe nginya Gĩthii, Njaruo, othe. Gũtirĩ kabira gũtarĩ. Na nĩ mũhotaga gũikarania nao wega? Tũikaranagia wega biũ nao. Ndona wĩna mbango, wĩna kĩ, nginya mĩcibi yothe, ka watuĩkire Mũmaathai wathiĩ kuo? Nĩ ndamenyeranire na Maathai na ngĩona culture yao nĩ njega mũno. Nĩ mũthiaga nginya culture ciao ciothe, nĩ mũthiaga kũu gũikara nao? Tũthiaga na tũkerorera, tũthiaga kũrora ũrĩa maratuma mbango. Na ũrĩa marekĩra mĩgathĩ yao magongona-inĩ mao. Nĩ mũthiaga magongona mao? Nĩ tũthiaga. Na nĩ mũgũkenerera? Makoragwo me mega mũno. Tondũ nĩ mendete rwĩmbo na nĩ mendete kwĩgemia na mĩgathĩ ĩyo yao. Na nyama nĩ mendete? Nyama kwao nĩcio mũno. Na gakima na gathakame nĩ ũrarĩa? Nĩ ndĩ ndarĩa. Ngima na thakame? Ti thakame, makoragwo marugĩte tarĩ nyama cia nda, magacoka rĩu magekĩra thakame magakaranga hamwe. Na nĩ kĩndũ kĩega? Nĩ njega. Karibu sana. Rĩu rĩ magwĩtaga atĩ na marĩtwa maku mothe ta twĩre? Njĩtagwo Anne Wambui wa Filipo. Filipo nĩ mũthuri ka nĩ baba wanyu? Filipo nĩ baba witũ. Gũkũ wetania na Filipo kaĩ ũtarĩ na mũndũ? Nĩ ndarĩ na mũndũ. Nĩ kwanjitanire? Mũthuri nĩ ambire kwehera. Nĩ ambire gũthiĩ kũrĩa gũtacokagwo. Nĩ ahurũkia ũhoro. Rĩu rĩ marĩtwa marĩa official weta? Anne Wambui. Anne Wambui. Anne Wambui rĩ ũgũciarĩrwo kũ na ũkũrererwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Njoro, kaunti ya Naikuru. Na ndĩ mwana wa gatatũ wa family ya mũthuri wĩtagwo Philip Kĩhara na mutumia wĩtagwo Teresia Wangui. Njoro nĩ kuo ndĩrarĩ mũthenya ũngĩ, ndatindĩ ku mũthenya wa Saturday. Gatũra kanyu getagwo atĩa? Getagwo Naici. Kũu ndarĩ Naici rĩu. Ndatindĩte Naici kũu twarĩ na mũrata wakwa arĩ na ũthũ na nĩ ndamũtongoragĩria igongona. Na ndakĩonio nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ kũndũ kũnoru. Nĩ kũndũ gũthaka mũno. No kũu nĩ mũtukanio. O to gũkũ Kajiado no taguo gũkũ andũ matukanĩte. Ona kuo nĩ gũtukanĩte mũno. Na hĩndĩ ya kwari na post election classes ona nĩ mwahutirio na njĩra ĩmwe? Nĩ twahutirio mũno. Tondũ andũ moraga rĩu kũrĩa Ndebũ nĩkuo kwarĩ kũru mũno. Rĩu andũ moraga maikũrũkĩte na gũkũ gwitũ. Rĩu rĩ kũu nĩ waiga mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana? Tũciarĩtwo twĩ ciana 8. Atumia matukũ nĩ mageragia? Nĩ maciaraga ciana nyingĩ mũno. Kwĩna andũ makinyagia nginya 10. Tondũ nĩ njũĩ mũtumia wa gwitũ nĩ iba witũ warĩ na ciana 16. Ithe ndũkwĩra kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene? Nĩ kĩrathimo kĩnene. Although ndiramenya nĩkĩĩ kĩratũma ithuĩ tũragĩa kamwe kana twĩrĩ. No matiamakaga kana nĩ megũthoma kana matigũthoma. Maugaga bora mwana nĩ mũhũnu. We ndũgĩbatiĩ ũkorwo ĩra tatũ na kenda? Aca ngoragwo na kamwe. We waigire ndũkũhota ũhoro ũcio? Anga ndonire nĩ mũritũ. Ũkiuga wĩbange? Ngiuga ndĩbange. Rĩu nĩ ũgũthoma thukuru wa Mbui witũ? Niĩ cukuru nĩ ndathomire, ngĩthoma nginya class 7. Primary ĩrĩa kũu ũgũthiĩ natharĩ kũ? Yetagwo Kĩrĩrĩ Primary, nerĩo House Shopping Center-inĩ ya kũu, ngwĩciria nĩ wamĩonire. Nĩ ndamĩonire. Cukuru thaka mũno na mĩtĩ mĩingĩ mũno. Rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ primary kũ?
O primary ndathomire o kuu Kiriri primary no ndiagikirire hau wenda gwatuika ki we wenda matanya ati muthenya umwe ni ugatuika kindu ndenda gutuika ndagitari na ngwiciria na thaa ici wira ucio wa ndagitari no ngerageragia tondu riu wira uria ndutaga ni uhusikanaga muno na uhoro wa medical. Okay, riu ri wathoma nginya kirasi gia kanana ri uguthie ku? Ndathoma ni ndanjirie kuruta mawira ma nyumba tondu ihinda riu mami witu ari mundu wa biashara na ni arutaga biashara njega muno ya kwendia nyeni na matunda no aria mihango-ini yake ya kwendia nyeni na matunda nyagire na accident agia na accident ni ikarire thibitari muno na riu tugituika riu ciana citu ni irenda kuria na ciana citu ni cirenda guthoma na ta mwana wa gatatu nona riu ndoneka ndi munene na hindi yo twathomaga turi anene riu riu wari munene muno njigua ni haria mwathimana na gutu uguo twathimaga na gutu ngakorirwo gutu ndirahota kunyita uu ndungithie cukuru riu mundu aking'ang'anaga muno nigetha anyite gutu twang'ang'anaga biu ni twang'ang'anaga muno koguo ukirikia thukuru we wari na miaka mingi? Ndiari mingi muno no riu ni ari mingi kuringana na aya angi ni anini ta mwana wa gatatu na hena angi atandatu thutha wakwa nona ni ciana ikiri nyingi icio riu warikia primary school ugucoka urore naku? Ndarikia primary ndanjirie kuruta mawira ma nyumba. No wagwethera wira? Ona wira wa mbere ona ndietheirwo ni mundu tondu baba itu ni endaga mundu athome muno na ni riu ni ndonaga guku gwitu kwina thina ndirahota guthoma muno na ni decide ni ndathie gwetha wira. We ukiuma kwanyu ugithi gwetha? Ni ndathire gwetha wira ona ndietheirwo ni mundu na ngithie na ngiona wira ona ndiararire itonete wira. Ukuwona ku? Ndonire Naikuru town. We kai waimire ugithie Naikuru? Ndaumire ngithie Naikuru. Na Naikuru yo ndathire ri ni ndanjirie riu kuruta mawira no riu mawira mayo na mundu ndamenyaga araruta atia tondu nona ndiarutite wira kundu kungi riu ndaikarite o gwitu mucii kuria mundu aruta mawira makwao riu guku ni ndanjiriria guthie guthambia nyumba na gwitu gutiethambagio nyumba na kwanyu mumenyete tiri na mai ma ng'ombe? Tumenyerete kuhata nyumba ndirigwo guku kai guthiaga atia gwitu tutiatahaga mai tutiatahaga mai muberethi-ini nyerete guthie rui guku munataha muberethi-ini guku ni tuoka twanjiriria kubanga maraini ma mai ndarigagwo guku kai guthiaga atia no we nduonaga gwi kwega? Ni ndonaga gwi kwega no bado ni ndarigagwo guku andu maragura nginya nyeni na gwitu tutiguraga nyeni ngona guku andu ni mareka maundu maingi muno nigetha mone mbeca kwina cioro gia gufurash na ni riu ta mwana ndioi gutindanira na maundu maingi ndoi kuria na guthie cukuru ni ndona maisha macio ni maritu no ndagikenaga tondu ni ngukiona tubeca nguhota gugiteithia na ni gukiria wega guku ni uraria wega guku ni ndaria wega wandiko wira wa kurora ki? Ndaroraga twana na umenye kwari na fridge? Kwari na fridge riu nginya ndarigagwo atirihi kandu aya maigaga irio fridge na gwitu tutigaga irio fridge. Na fridge wamioneire ku rita ria mbere? Ndamioneire ku gwitu gutiari na fridge. Na tuzimuki na ki? Rimwe ni wakaranga muthenya wi iki ukaria? Aca ndweiyaga uguo? Ithuĩ gwitũ nĩ twamenyerete gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku mũno na tũtiamenyerete kuoya kĩndũ kĩrĩa ũtahetwo. Rĩu rĩ nĩ ũkũruta wĩra kũu kwa mbere? Ndarutire kwa mbere ngĩcoka rĩu mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ akĩbutwo wĩra arutaga kambuni ya gũtuma nguo akĩbutwo na niĩ akĩbuta wĩra abuta wĩra ndathire kũnene tondũ ndathire Western. Western nĩ wagwethera wĩra ningĩ kũu Western? Rĩu ndetheirwo nĩ tata witũ na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra ndaruta wĩra rĩu kũu nakuo nĩ ndonire nĩ gwacenjia nakuo andũ nĩ marendia mbembe ciao angĩ marendia mĩtungo angĩ marendia kĩhĩ ngĩrigwo kaĩ mbembe ningĩ icamũkagio gũkũ rĩu ngĩona maica nĩ macenjia ningĩ na kũu nĩ ndarutire wĩra mũno na ndaruta wĩra kũu nĩ ndacokire ngĩcoka mũciĩ thutha wa kũruta wĩra. Nĩ mwahĩtania na bosi wa kũu? Ona ti kũhĩtania twahĩtanirie ndamwĩrire nĩ ndainũka gwitũ rĩu tondũ nĩ ndona nĩ ndaikara kũraihu mũno na mũciĩ. Ũgĩcoka mũciĩ? Rĩu ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ngĩcoka ngĩetha wĩra ningĩ
ndiamenyerete guikara tuhite kuruta wira riu ngietha wira Naivasha ndaruta wira Naivasha ndarutire wira wega muno ko kundu wa wira wa nyumba o wira wa nyumba no ku ndarutaga no ku riu ni ndarihagwo mushara mwega wa ciringi 800 kai kuria mbere warihagwo ki kona ndarihagwo 500 guku no wakinyirio 800 riu ni ndakinyirio 800 ukihana ndithi riu riu ngiona mbeca ici ni ciingiha muno wona ni ciingiha muno wiki atia ni ndarutire ku wira ngicoka riu ngiuga riu mbeca ici ri ni ndasavite tubeca tunini ngiuga ni nguthie kuruta wira wa biashara riu ningi ni watuika mwana biashara ni ndathie kuruta wira wa biashara ni ndathire gwa sister yakwa tondu ikara Kibira ngikora ku ni kwega ni arendia nyanya indo nyingi muno thoko itagwo Toy Market ni twikarire nake wega twikarite nake wega ri niguo riu ndonire muthuri riu ri ni wigire wira hindi iyo ni njigire wira wiga wira waki ndendagia minji wendagia minji na itunguru nawe wari minji na ndari minji riu ri ukendia minji ri he mundu uka kugura minji mwanake kana riu mwanake ni agukire kugura minji akiona mundu uramenya kwendia muno ona njiraga ati nyonire wina mbia nyingi ndamenya riu ndakuhikia mbeca ici ciothe ni cigutwika citu ngimwira ni mbeca ici gutire kundu tugutwara ti ukoro ciri urio citu ici mbeca ni citu na cie mucii mwanake ni ambiririe kugeithia mwanake ni angeithia ni njira ni ekwenda kuhikania ni ara kai akwira na rita ria mbere ati ni ekwenda kuhikania okire we ndakuhithire anjirire we ni erenda kuhikania na ni ngimwira we ni wenda kuhika ndiendaga kuhika ndendaga kuruta biashara nigetha ngione mbeca ici cikingihire uguo na riu hindi iyo ni twakinditire na tukinditi mwanditiru ni mukwambia riu kwira ni tuonane uguo mugakiarana na mugakiarangia tugakiarangia ni ukumuria ni wako mwanake akinjira ko ni Murang'a no riu twaikara nake Kibira tondu ari wira wa andikitwo wira wa ndereba ari ndereba ku akiuma ndereba ni akugeragira haria minji-ini ciaku ni angeragira minji-ini agakiamba kurugama agakiamba kwirorera uria muiritu uyu akiri na mbeca nyingi uria araoya mbeca nyingi kawari na mbeca hindi iyo no mbeca biashara ni flow riu ni urona mbeca maita maingi riu ri agakiuga no wende mbeca icio mbeca ici ni akena muno uria cingithie gwitu ni mukunditinda rigana atia twanditire mwaka mugima tugicoka riu tukihikania riu ni muguikara thi mucire ni mukwenda kuhikania ni twaikarire the na tukirana tukwenda kuhikania tukirana riu mwaka umwe ri ni tumenyanite ni tuwi mundu endaga atia uyu ungi endaga atia hindi iyo muramenyana ri ni ukite kwanyu ona ndokite we ni thiite kwao aca na ni mwamenyana ni twamenyana no riu twaikara kindu mieri 6 niguo athire gwitu good riu ni wahika riu ni ndahika twaikara mieri 6 na twathie gwitu akiuga agithia akiuga ni wokire na mburi ene we ni uguthie kana athuri megutumwo twathire nake na twaikara riu ni twagire na mwana na mwana witu riu na ngicoka kumenya muthuri uyu ri ari HIV kawambire kuigua atia mwiri-ini ndanjirie kurwara ndarwara muno akandwara thibitari ari muthuri mwega we ona ndendaga kumenyeke uria we kana status ciake ni andoraga thibitari muno akandwara mathibitari na ndarigagwo muthuri ukayagirite ati aratinda akindwara thibitari na muno endaga kundwara thibitari cia private ndendaga uthie public aca ndendaga thie public ukirwara uguo mwinake ngirwara uguo akandwara thibitari na tondu ni ndereba ni aragiuka nginya akangira okorwo ndirahota guthie kawakinya handu korwo nginya kundu tarahota guthie nginya ngaikara nyumba nemetwo guthie na ni ndiranyua dawa ngakinya handu na ndiraikara ringi ona wiki 3 itekuria ona ndi wa Ngai munene ngugi ni ndi wa Ngai munene tondu hindi iyo ndi sister yakwa nginya okite gucera akona uyu ri uyu ndangihona uyu ni gututiga aratutiga no hindi iyo ruona gutiari dawa we ni ureciriria ni kuwi murwaru aca ndieciragiria na hanini ndieciragiria kuria ndi murwaru no ni ndaikarire ndi murwaru muno ihinda inene no ndiamenya ni ku ndi murwaru
after guikara kawathi thibitari werago wi murwaru ku ndathondekagwo okorwo nĩ malaria ũgathondekwo rĩu nĩguo guokire andũ angĩ makenjera rĩu rĩ makenjera thikũ ici rĩ kwĩna mũrimũ umĩrĩte ũretwo mũkingo na rĩu mũrimũ ũyũ rĩ ndũrahonwo no nĩ wega andũ mamenye kana nĩguo marwarĩte tondũ nĩ marigirwo mũrimũ ũyũ marathondeka ndũrahona. By the way ngũgĩ nĩ ndathiaga thibitarĩ o wiki ndianina wiki tacokete thibitarĩ koguo rĩu ndanyuĩte ndawa nginya cikanogia nginya na nĩ cia malaria na nĩ cia kĩ na nĩ cia kĩ rĩu nginya ngarigwo ici ndawa nĩ cianogia na nginya ugakorwo mwĩrĩ wĩ wiki ona ndũrahota gũthiĩ ndũrahota kumagara nĩ wanjirie biacara na ndũramĩhota nĩ ndahĩtũkĩire mathĩna maingĩ mũno no rĩu nginya kũndũ itamenyaga mwana kana nĩ athire cukuru kana mwana enako no mũthuri ũcio arĩ mwega tondũ okaga auma wĩra okaga direct agakĩrora kana ingĩkuire to gũtiakĩrĩ ũndũ ũngĩ akora ndirĩ ndĩrakua akora ndirĩ ndĩrakua rĩ akaruta igoti akaiga hau agathiĩ rĩu gwetha kĩrĩa kũrugĩra mwana akarugĩra mwana arugĩra mwana rĩ niĩ ona ndiahotaga kũrĩa koguo niĩ ndiarĩaga no anga thikũ ici andũ nĩ maikara mũno na matekũrĩa thaa ici ngĩrwo njikare thikũ ithatũ itekũrĩa ndingĩhota no mathunire rĩu rĩ ũgũcoka kũmenya mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte rĩ rĩu ngũcoka heo marũa kuma thibitarĩ ĩngĩ thiĩ ngathimwo na thibitarĩ iria hĩndĩ ĩyo ciathimagĩrwo nĩ Otiende kana Mbagathi hĩndĩ ĩyo ndũngĩathimĩrwo HIV kũndũ guothe ona andũ matiũĩ ũhoro wa HIV rĩu thibitarĩ icio nĩcio ciũĩ ũhoro wa HIV no rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ mũthuri wakwa nĩ athimĩtwo mbere na result ciake ndacikorire kũu Mbagathi na ndacikora Mbagathi ngĩmaka we nĩ werwo thimwo niĩ nĩ nderwo thimwo nĩ ũgũtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ no gũtiataragĩrio wega tondũ na andũ marĩa makuo othe nĩ mũrimũ ũyũ o ta ũrĩa wonaga thaa ici andũ maramakĩtio nĩ corona rĩu mũkingo wamakĩtie andũ ũguo ta corona na woragaga andũ mũno tondũ ihinda rĩu twĩ kĩbĩra rĩ nĩ twanjĩrĩirie support group na support group ĩyo twanjĩrĩirie andũ nĩ makuaga mũno rĩngĩ angĩ makagũrũka tondũ immunity nĩ ĩgũire biũ rĩu ona nĩ ndamakaga ngarigwo rĩu rĩ mũico wa ũhoro gũgathiĩ atĩa rĩu rĩ wathimwo rĩ werirwo atĩ wĩ mũrwaru HIV nderirwo ndĩ mũrwaru no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ result nĩ ciaikaraga mũno citaumĩte rĩu ndatinda ngĩthiĩ kũrora result kana nĩ ciumire ngerwo bado o Monday gũtirĩ Monday itathiaga kũrora result no rĩu result ciaumire thutha wa wiki ithatũ na result ciauma thutha wa wiki ithatũ rĩ rĩu mũthuri hĩndĩ ĩyo ya kũgĩra result ngĩmwĩra ũmenye result ndĩragĩra ũmũthĩ rĩu mũthuri ũcio akĩmenya wĩra ndangĩthiĩ tondũ rĩu mũndũ eragwo status ciake cia HIV rĩngĩ mũndũ akeyũraga mũthuri akĩmenya gaka gatumia ngũkora keyũragĩte ndigũthiĩ wĩra akĩaga gũthiĩ wĩra niĩ ngĩgĩra result ndoka na result nĩ werirwo kũrĩa thibitarĩ nĩ nderwo werwo atĩa manjĩrire hizi result zako zimetokea uko na virusi vya HIV na sasa rĩu virusi ici rĩ ciathiathia cigũtuĩka rĩu AIDS HIV AIDS rĩu ndamakire ngĩmera gũtingĩhoteka result ici no korwo ti ciakwa makĩnjĩra nĩ ciakwa we na hĩndĩ ĩyo wathimĩtwo wiki mũtiathire na mũthuri gũthimwo mũthuri akoragwo wĩra rĩu akanjĩra we ndangĩheo rũtha wĩra-inĩ athiĩ agathimwo na bado no igua we nĩ athimĩtwo tene na ndanjĩraga rĩu mũthuri ũyũ nĩ anjetereire ndehe result tondũ ndamũkorire akomete ngĩrehe result no kũhutia mũrango ũguo akĩmenya result nĩ ciakinya mũndũ wa result nĩ aingĩra ũhoro nĩ hĩndĩ wakinya akĩmenya mũndũ wa result nĩ aingĩra rĩu mũndũ wa result rĩ aikarire thĩ akĩamba kũhũmũka akĩmenya gũkũ mũtumia arahũmũka kwĩna ndeto rĩngĩ mwĩra rĩu rĩ akĩnjũria result cioka atĩa ngĩmũikĩria result iria rĩu mũndũ aheagwo tarĩ certificate ndamũikĩria result akĩnjũria atĩ kaĩ result ici ciroka atĩa tondũ ũroka wĩ mũrakaru ngĩmwĩra result ici rĩ nderwo ndĩna HIV nĩekũmaka mũthuri ona ndamakire anjĩrire atĩ gũtirĩ na thĩna ngĩmũria haiya gũtirĩ na thĩna gũkorwo na HIV ti thĩna
akijira ru urenda njuge ate urenda njuge kwina thina twike ate thina urenda njuge niki weciria riu ndire urenda njuge kwina thina ri twamenya kwina thina tugucoka twike ate ni ndarakarire muno ntondu wake kwaga kuga undu na kwaga kumaka we ni amenyaga ni murwaru ni amenyaga no ndaugaga no we nduoi ni ndioi na riu muthuri uyu ri aikara riu anjira hatire na thina ri ni ndarigirwo auga hatire na thina niki no ngimenya muthuri arauga hatire na thina tondu we ndaraturwo ni mwiri sawa ni riu ni nda we ni aramenya ni murwaru we ni woi muthuri waku ni murwaru muthuri ucio ari strong muno na ndonanagia kurwara ona hanini riu ni ndakoragwo ndi murwaru na ni ndarigagwo muthuri ukagirite ate muthuri uraikara na mundu ni murwaru mundu ona ndaramaka ni ndarigagwo muno kiria kiratuma rege kumaka no riu kwaga kumaka guku ri riria augire hatire na thina ndamakire riu maita 5 ngimaka piu ukimenyero nake ni murwaru tondu menye aikorwo mugikoretwo nake ri akiri murwaru no ni ndarigirwo ga hatire na thina niki na akinjuria riu ngwenda ugie atia ngimwira hatikiri undu kuga ni sawa ndarwarire riu kuma hau ndiumire nyumba ringi ndiahotire kuma nyumba ringi ni kumaka na riu kurwara piu riu nguri atiriri muthuri uyu waku ri ondu ukimenya ari murwaru mutanaikania nake ringi he nundu wa thuthurire ukimenya tiguo hanaga riu muthuri uyu ri kiria ndacokire kumenya na no amuririe atiri HIV yumite kuno amuririe ona ndatindanirire akienda kumenya na ndendaga story icio no ni ndacokire kumenya ari na atumia ingi tondu ari na atumia ana riu ahikitie atumia ana ahikitie atumia ana na ni ndacokire kumaka ni gukora ndari mutumia wa gatano mutumia wa gatano na mukinditi nake no amuragia kana ari mutumia ungi ndanjiraga ni ari mutumia no amuragia ndamuragia no amuragia kana na kuona relationship anjira ndari akorwo we atherete guthera atherete muno riu ni wacoka gwikora uhikite wi wa gatano na ndakwiraga na ndanjiraga no wakwirire ndeto icio riu gwekire uguo muthuri ucio ri akirwara muthenya umwe na ni gwikirirwo ekirirwo poison njohi ni tondu ni anyua njohi riu gugiuka mutumia na ciana igiri andu anene piu andu athuri na atumia moka ni mokire na mamu wao magioka makiuragiriria ngwiciria ndamerite kuri we hindi nduimite uthite kwao oka ri moka makiuria muthuri ucio eko makionererio monererio ri riu mwana wakwa aikarite hau nja makirwo ata mtoto wake ndio huyu maingira ri makiuga marenda kuona muthuri ucio ni amakire tondu amacuthiriirio uguo agicoka akiumania nao mundu uma murwaru ona ndie arutire kuhinya wa kuma na guthie akiuma na oku yani riu akiuma nyumba na mateingirire nyumba riu mari hau nja akimera sawa reke nyume na ngwiciria ari mukari muno tondu mauga reke nyume ri maigua reke nyume no guthie mambirie guthie na akiagithie riu magithie na ku riu agikira nguo wega magikiuma makiuma kugo we na mutiarire conversation nao riu mauma ri niguo riu oka ri athie agicoka eiki acoka ngimuria atiriri na riu ri andu aya megukite kari ao akinjira tigana na uhoro ucio ngimuria riu ri wanjira ndigane na uhoro ucio kari ao akinjira we tigana na uhoro ucio no riu andu aya makiuririria ri ni moritio ni mutumia wendagia nyeni kari ao ucio akamwira ni mutumia wake ngimaka ngimuria atiriri ari mutumia ngimuria ka wi mutumia ungi akinjira we tigana na uhoro ucio ni twatiganire ngimuria ri tondu ni mwatiganire nauga ni mutumia waku ri na ndurenda uhoro ucio ri riu tugwika ati we tigana na uhoro ucio ni tutigane na uhoro ucio ari wa tiga uhoro ucio ni ri ngitigana na uhoro ucio no riu ngitura riu ndatura ndi na machungu ngoro-ini makurigwo mundu uyu tarera mundu uma ri ni ndarigagwo ni maundu mariku mangi ahithaga kana maria atanjiraga no riu wacoka ukaguthuthurari ahikite atumia angi atano amecimenyera ku ndeto icio riu ni acokire riu ciana cianjirie kwiyumiria umwe magioka gwetha baba wao uyu akeyumiria
nginya ukona ma transaction mangĩ rĩngĩ ona agũrĩire mwana ũngĩ kĩndũ fulani no ndarakwĩra. Haya wa mbere egũka rĩ? A mbere rĩu nĩ acio mokire. Agĩcoka wa kerĩ agĩũka. Okay, kuga atĩa? Tutwarithie tuheo every scenery. Aya mbere rĩ, aya ũyũ wa mbere nĩ moka gwetha baba wao na nĩ macoka mathiĩ. Na nĩ megũgũkora? Na nĩ mekũngora. Koguo no amenyane na mũtumia ũmwe? Aha. Rĩu gũcoka angĩ rĩ, angĩ nĩ mahikĩte mĩciĩ ĩngĩ, rĩu matiganire na makĩhika. No rĩu anjire rĩu kũhe ma story, rĩu amenya nĩ ndamenya ũhoro wa aya erĩ rĩ, akĩanjia kũhe ũhoro atĩ na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũngĩ bado ũrĩũka. Akiga na nĩ njũĩ harĩ ũngĩ ũrĩũka. Ndũgĩakie mũndũ kĩhe othe ngĩmenye. Nawe ũkamwĩra atĩa? Ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ arĩkũ marĩũka ningĩ. Akĩnjĩra hena mũtumia ndahikĩtie etagwo Wanjirũ, etagwo Joyce. Na arĩ na ciana igĩrĩ. Na hena ũngĩ ndahikĩtie etagwo Salome, nake arĩ na ciana igĩrĩ. Na he ũngĩ ndahikĩtie? Rĩu aya erĩ nĩ moka. Rĩu hena ũyũ woka na acio angĩ ndimonete ona ndiumire ndimonete. No erĩ nĩo ndakorirwo ndĩmoĩ. No agĩconfess arĩ na ngĩana. Ndũkũmũria thĩna wake warĩ kĩ? Ũratigwo nĩ ahiki. Nĩ arĩ Mũithĩramu by the way. Mũithĩramu rĩ, anjĩra ithuĩ ndini itũ rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũhikia atumia aingĩ. Koguo ndarĩ Mũgĩkũyũ? Arĩ Mũgĩkũyũ. No agatuĩka nĩ Mũithĩramu? No agathoma Ũithĩramu. Agathoma ndini ya Ithĩramu. Nĩgetha ahikie atumia aingĩ? Rĩu nĩ akĩmahikĩtie biũ. We waigua wĩ wa gatano ũhoro ũcio ndwakũmakirie, na rĩu wĩ mũrwaru na wĩ wa gatano? Ndĩ mũrwaru na ndĩ wa gatano rĩu ona ndiamakire tondũ rĩu rĩ ndarigirwo na wamako gwĩka atĩa na bado rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndaumire gwitũ ndĩ healthy. Rĩu ndĩracoka gwitũ rĩrĩa nduĩkire macekete. Rĩrĩa tuĩkire macekete. Gũtirĩ itagĩthekwo ĩ tondũ rĩu rĩ. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩ rĩu ndĩwamenya wĩ mũrwaru. Rĩu niĩ ndathire na mbere gũikara nake. We ona igua wĩ mũrwaru ndwamakire no nĩwamenyire we nĩ mũrwaru? Nĩ ndamakire mũno na nĩ ndatũrire rĩu ndĩ mũmaku biũ. Tondũ wa mbere ndareretwo ndĩ mũhonoku. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu aciari rĩ ngũmera atĩa? Mũirĩtu ũyũ ũrathire Nairobi mũhonoku rĩ, wa mbere nĩ agwa na inũke macekete. Nĩ ndanjĩrĩria kũrigwo rĩu ngũthiĩ kwĩra aciari atĩa. Na nĩ ndahĩnjĩte ngatigara mahĩndĩ. Rĩu nginya mũndũ anyona akarigwo he karĩ kĩ ũyũ. Nginya ona gũtirĩ mũndũ wetĩkagĩra kũnguhĩrĩria. Rĩu ndeto nĩ we wamenya wĩ mũrwaru nĩ kwambĩrĩria program ya gũthondekwo. No menya hĩndĩ 1994 kwarĩ na hĩndĩ nĩguo gũtiarĩ na ARVs nĩguo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ARV. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndamba ndaikara ndĩ mũrwaru ihinda inene. Rĩu ndacokire gũthimwo 1999. 99 nĩguo ndathimirwo. Na ndamenya ndĩ positive rĩu ndiarĩ na wa gwĩka tondũ gũtiarĩ ndawa. No rĩu ndastruggle na maisha ndokire kwanjĩrĩria ndawa 207 tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa ciaheanagwo by the way. Gũtiarĩ ndawa na ciarĩ na goro mũno. Na rĩu mwĩkaga atĩa nĩgetha mũndũ ikare healthy? Mũndũ aikaraga arĩ o mũhinyĩrĩrĩku. Rĩu no amenya wĩ mũrwaru na gũtirĩ na ndawa. Andũ nĩ mekũmenya wĩ mũrwaru ndeto nĩ igũtherema? Nĩ igũtherema mũno mũno. Nũũ ũgũcitheremia? Hĩndĩ ĩyo rita rĩa mbere rĩ cigũtheremio nĩ andũ a itũũra tondũ nĩ marona ule mama mgonjwa. No nĩtwacoka rĩu twathamĩra itũũra rĩa Ngong'u. Rĩu hĩndĩ ĩyo twaikaraga Kĩbĩra maũndũ macio mothe matũkoraga. Hĩndĩ ĩyo twaikaraga Kĩbĩra twathamĩra Ngong'u. Twathamĩra Ngong'u rĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ na mbere kũruta biacara. Rĩu nĩ ndaiga biacara njega. No biacara ĩno rĩ ndĩrarutĩka wega tondũ mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ akarwara no nĩ areyũmĩrĩria rĩu andũ matiamenyaga. Rĩu ndacokire kũmenyeka 205 rĩrĩa mũthuri akuire na mũthuri ũcio na ndarwarire thikũ nyingĩ. Gwathire atĩa? Mũthuri ũyũ nĩ anyuaga njohi, nĩ anyuaga thigara na ngwĩciria status ciake nĩ ciamũheaga stress no ndetikagĩra kuga na ndendaga kuoneka nĩ eyũmagĩrĩria mũno. No rĩu gwakinyire agĩtorio nĩ mwĩrĩ na agĩkua.
Akuire oro uguo. Akua mukumuthika ku? Athikirwo ni Ithiramu ona ndaigirwo. Aikarire thikũ cigana? Aikarire thikũ 3 tondu mutumia uria mukuru ni ugire weri no mwaka muthuri wake atwarwo mochari eterere andu ao. Abohorere. Kai mutumia uria wa mbere ari oho maragia nake? Ni maragia tondu riu ri sister in law twari nake ona tha ici ikaraga Ngong'u na ni akimerire na ndari na namba ciao by the way. Riu ngimera baba wanyu ni murwaru na ni moka guthii. Ciana cia mutumia uria ni uguciira? Ni ndameraga. Ndamera riu ni mokaga kuona baba wao magoka kumuona no ni agicokire agikua na makimenya baba wao ni agikua. No Muithiramu ndatwaragwo mochari na witu ni twamutwarire mochari. Toriu ri muthuri augaga weri athikwo ni Ithiramu haraka muno. Nake mutumia mukuru ri we akiuga weri muthuri uyu ri no maketerere andu ao. No andu ao moka ri makiuga kai atarakwirite arari Muithiramu. Riu mutumia niguo akiugire ni sawa. Andu ao ni amamu wao na andu ari angi? Riu ndari na mamu wao ni family riu brother yake. Atumia yangi ni mukumenyithia yangi ana? Atumia yangi kwatha matiendaga kuigua na hanini. Atia? Matiendaga kuigua ati ni maretwo kuria mahikite tondu ndetha namba ciao ndamahurira manjire. We ni wamahurire? Ni ndethire namba othe ana? Ni ndamahurire. Wa mbere ukiamba ukihurira wa mbere ukumwira atia? Wa mbere ona ni okire. Oka ri riu ni augire muthuri atwarwo mochari eterere andu ao. Ukihurira wa keri? Ngihurira wa keri. Wa keri gukwira atia? Wa keri anjirire we mi hizo maneno zenyu hata staki. Hata niliolewa kwingine. Leo weta saitani. Sana ndajitire saitani. Augire ati nikio turenda kumuthukiria kuria ahikite. We na no abangite kururia? Na ndiari no ho. Haya ucio agitigana uhoro. Ucio agitigana no ho. Ukihurira wa keri? Uyu ungi ni ndiamui ucio etagwo Sarume. Ndwamuhurire? Ndiamuhurire. No he ungi woi? He ungi ndo etagwo Muthoni. Ni ukumuhurira? Muthoni ndamwirire. Ukumwira atia? Ndamwire riu ri umenye muthuri witu ni aratutigire. Ati muthuri witu ni aratutigire? Muthuri witu ni aratutigire. Muthoni ona ndokire no ciana ciake ni ciokire. Aikwira ate Muthoni? Muthoni ona ari murefi ona ndamenyaga. We anyitirwo ni stress make riu akenjia kunyua njohi. Riu ku we no amenya wi wa gatano? Riu ni ndamenya ndi wa gatano. No gakimetikira ona ari angi? Na ndetikira aya angi. Na we no wari munini? Ndari munini. Tondu na muthuri agikua ndari na miaka 36. Ni ndatigitwo ndi mutumia wa ndigwa na miaka 36. Riu ri mathiko ni mugubanga? Mathiko ma Ithiramu na matiabangirwo tondu ni njikarite ri. Riu ngikirigwo uyu agitwarwo mochari ri kireke ni ngugieterera ngirwo uria gugugithie. Ithiramu rikiuga o ri mundu wa ndatwaragwo mochari oguo muramutwarire mochari mumugire mutunengere ithui ni tuguthika mundu witu. Riu na ni tondu ndiagitwarite mundu mochari ni andiatindanirire. No atwarite mwiri mochari? Mutumia wa mbere? Atwaritwo ni mutumia wa mbere. Atwaritwo ni mutumia wa mbere ri riu na no wahangire agicugurika. Muthuri agithikwo ona thikirwo Karioko. Mugithi mukimuruta mochari mukimuneana agithikwo? Tukimunengera na we ni wari mathiko mau? Ni ndari mathiko macio. No riu atumia matithia haria muthuri mundu arathikwo. Atumia matithia mathiko riu haria maikaraga. He andu waigitwo kando? Riu twaikarite. Ona nduguthie hau wone agithikwo? No mwana wakwa ni athire kuona baba wao agithikwo. No waikirie tiri? Aca matikagio tiri ona ndio mathikanagwo atia tondu gutiri mundu ukuhagiriria hau. Ukimenya mundu waku ni aharurukio? Ngimenya mundu wakwa ni akiharurukio. Ndo muthuri wake harurukio ri ngimenya riu haha riu ni nie na kurera mwana na mundu urarera mwana ni murwaru na ndarauma nyumba. Riu mwana wakwa thekagia kinjira ati oragio ni mundu mama na endelea anja karira muno tondu ndamenya mutumia uyu uraendelea anjiri ndamenya finally guguthie atia. No riu ni akenaga tondu ni onaga ndiagikuire. Riu njuri atiriri riu ri wa mbere umenye ni riu ni watigwo andu ni mekumenya muthuri uragwo niki? Ni mekumenya ona matikurara matamenyete tondu sister in law ri ni ari hau na akiuga we ni arenda kumenya muthuri uyu kiria kiamuraga. Na agikirwo muthuri uyu ri oragwo ni mukingo. No riu ona
anjirie gucambia uyu muiritu ona ni oraga muru wa maitu na mukingo no ni riu no ndiari na muteteri ni ndiari na mundu wa kundetera ndatetagirwo no Ngai muthuri no wamuririe kuria rutete mukingo ucio ndatinda akiuria ucio gatagati ga atumia angi othe mehambere he mwari murwaru acio ana mbere gutire mundu era mundu status cia mundu akirana ciake mundu akirana ciake ona wakirite ora ciaku tiga ni hindi guka kunyitana riu ri ukiambia witaririo riu andu makimenya wi murwaru no we niwe wa murwaritie riu uru wa HIV ona ndimenyekaga yaumire ku tondu ni ndakihikite uri andu aria angi makihikaga we hindi we wari na ndugu mbere ya muthuri uyu aca ni ndari muhonoku kwanza na wacokire ukigwatia wi muhonoku ni ana ndimenya uria gwathire ndociria ni wendo mapenzi riu ni kwambia kumenyeka wi murwaru ndeto ni igutamba muno igutamba muno tondu number 1 baba itu hindi yo ni eguka mathiko oka mathiko ri baba itu ona ikarire hanini aigua ndeto uria cingihire akimenya wende ndeto ciingiha ciaki cia mutumia uyu urwarite uroragire muthuri na mukingo tondu gwatukire wa muraga gwatukire ni ndamuraga we ndangi akureheire riu no ya riu matikiuga o mundu adifenda mwana wao o mundu adifenda mwana wao gutire mundu enda gutuika mwana wao niwe uma murwaru riu gucoka guthii atia gucoka guthii riu community ni mamenya na riu ni manjiriria kunjambia riu ngiaga gwa kugera andu ri nginya gwa guthii nduka kugura kindu ona andu marakwirorera oro uguo hindi yo ri immunity nayo ni yagwa piu riu immunity yagwa ri riu no atuika nduri na hinya ona wa kwikira undu no arimo nginya kurugira mwana waku no arimo gwika maundu riu no ikara nyumba wetereire matua ma Jehova nawe no amenyaga ona we ni guthii urathii ndamenyaga hatiri undu ngi we waikaraga wihariirie na ndatuika wiki muno hindi no we muthuri rathi kana withiramu we ni urathii kanitha muthuri ucio ndendaga gwake guthio kanitha kugu ndwathiaga kugu kihonoku ni kiiriirie biu wahika ikihonoka gigithii uguo na riu after guthika muthuri riu ni ndacokire kanitha na ndacoka kanitha riu ndiakire na mundu wa kungiria na tugigithii na mwana wakwa kanitha no twikaranga ri mwana wakwa nake agicoka kuri ithe umite agithii gutuika ithiramu arikia form 4 athire gwa ithiramu mwana oku ari ona riu akite hiki wa ithiramu no kwatura we no ugituire kanitha-ini ni nduire kanitha-ini riu ndeto ni ciambia guthiururuka ugwika atia riu ndeto ciathiururuka uguo ri riu ngirigwo gwika atia o hindi yo ndeto cigithiururuka ni njikarite nyumba riu njetereire uria guguthii ri niguo gwokire mutumia murata akinjira riu ri hena project ihandu no wende ngutware ngimwira no udware project ini no riu ndatwara project iyo gutire mundu enda kunyona ni tondu ndeto ni kihurire riu ndeto ni cihurire ni ta kwirwo kwina murogi handu riu na we ndurenda gwitania na murogi uyu na ni arenda guka gukuhiriria riu andu githe matikiuraga ihenya riu andu manjuragira uguo waku nuguo magatema ihenya moraga biu tariu no ria mundu okaga gucerera mundu kana ta brother yakwa ke gucera afuatagwo ihenya akerwo atiriri uyu ni muhi ni wao riu nake akenda gutua ndaramenya ni wao akagetua we no gucera okire kiru uyu gukugwatia mukingo uyu akoragwo na mukingo na atanaogopewa kabisa atakuambukiza atakuambukiza atanaogopewa kabisa nake mundu uru gukaga kwira kanjira no hindi we undu ucio no wakuringite ni waningite no riu ni ndakirire handu ngirigwo atiriri riu ri to ni gwathii uguo na ndacamba ri riu gwika ati ungi riu niguo ndarigirwo wa gwika niguo mundu ambagia maisha atia ni ndari na gathoko ni ndakiendagia indo icio makiamba gucigomera matikugura makiuga ici matingikigura ni mboga cina mukingo maugire ici ri gututinangiria nyeni na twikire mukingo ithu tutikugura
Nĩkĩo ũritũhĩrwo nĩ ũtũũro. Rekio ũtũũro ũritũhe. Rĩu niĩ ndagũra indo cia kwendia citiragũrwo ngarigwo atĩ karĩ atĩa kũrathire. Nĩ mũkingo. Nĩ mũkingo. Nginya nyanya. Rĩu mũtumia ũngĩ nĩokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra na rĩu ndiũĩ ngũkwĩra atĩa. Ngĩmwĩra we uga o ũrĩa ũriuga. Nĩndetĩkĩra uga tu. Akĩnjĩra atĩ nĩũĩ andũ maraugire atĩ matigũcoka kũgũra indo ciaku tondũ nĩ ũkũmagwatia mũkingo. Na rĩu rĩ niĩ nĩndĩrona nĩ ũrĩthiaga hathara mũno kaba ũtigane na indo ici. Ngĩrigwo atĩrĩ ũyũ nĩ arandeithia kweli. No nĩ ndakenire tondũ nĩ akwĩrire ũrĩa andũ maroiga. Nĩ ũndũ wa ũguo anjĩrire ũrĩa andũ marauga tondũ rĩu nĩ ndatigire kũgũra indo. Rĩu ũgĩtiga kũgũra indo. Rĩu ngĩikara nyũmba. Iria wagũrĩte ũgwĩka atĩa nacio? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndaciheana na nginya ngĩrigwo kaya cio ũrahe matarenda. Andũ aya ndahe rĩ mbona mataretigĩra mũkingo. No wamahe nĩmekuoya. Ndiĩ kana ndamaheaga magathiĩ gũte. Tondũ nĩ makĩoya rĩ. Ndiĩ kana mathiaga kũrĩa kana gũte. No rĩu ndacenjirie biacara ngĩanjia kwendia nguo. Kwanjĩrĩria kwendia nguo ningĩ rĩu nguo nĩ ciokire wega biũ. Nguo nĩ mekũgũra. O hĩndĩ ĩyo ngĩendia nguo ningĩ rĩ rĩu nĩguo ũhoro ũvumĩte kũvuma. Kũu itũũra kũu ũguo mũtumia ũrĩa mũrwaru. Rĩu ona niĩ ndathiaga ndiumaga nja mũthenya rĩu nĩ ndathiaga rĩngĩ hwainĩ kũgũra capa tondũ ona ndirahota gũthiĩ. Rĩu ndathiĩ kũgũra capa nĩguo ndacemanagia ndathiaga ũgĩthiĩ ũguo na bara ũkaigua atĩ mũthuri ũrĩa mwerũ. Ndaigua mũthuri mwerũ. Ũkamenya nĩ ũra waku. Na ũrĩa wakwa. Tũrĩa ũrakwire nĩ mũkingo. Ona mũtumia ũcio wake ndũrona ũrĩa hĩnjĩte. Rĩu ngarigwo atĩrĩ rĩu rĩ. Rĩu ngarigwo nĩ gũthama gũkũ kana ngwĩka atĩa. No ngĩkiuga mũtũrĩre no nginya ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũtũũro. Rĩu ũtũũro ũyũ ũgũthiĩ na mbere rĩ. Andũ makĩanjia nao kũrwara rĩu makamenya kwĩna mũndũ ũngĩ mũrwaru. Kũrwara atĩa? Mekwambia kũrwara atĩa? Rĩu ũkaigua hena mũndũ ũngĩ onake wĩna mũkingo. Mũndũ ũcio rĩ nganjia agoka ũtukũ. Ũka gwaku ũtukũ? Ũkũria atĩa? Rĩu rĩ atĩ niĩ ndĩraigua ndĩ mũrwaru ndawa iria rĩ mũgĩra nakũ. Ora bagũcambagia. Na yũkũmera atĩa? Nĩũkũmarũrĩria? Ndawa iria rĩ mũgĩra nakũ. Nĩ ngamera atĩrĩ nĩ ũkĩharĩria ngagũtwara kũrĩa tũgĩraga. Hĩndĩ ĩyo twagĩrariruta satellite mwena wa Kawangware. Nĩ ũkũmũtwara? Nĩ ndamatwaraga. Ndamatwara rĩ mũndũ ũcio akagĩra ndawa akahona. No niĩ ndakinyire handũ ngĩiguo na ndawa icio ndiracienda rĩu. Ngĩtigana na ndawa. Ndatigana na ndawa nĩkĩ gĩakũrakaria hĩndĩ ĩyo? Rĩu nĩ ũcambirio biũ. No we ndũramera hena andũ angĩ ũratwara? Ona ndiatindanagĩrĩra tondũ rĩu ndonire ũguo andũ marĩtie ndeto ciakwa magatũma nyanjie gũcambio. Rĩu nĩ ndetigĩra mũndũ ũngĩ. Nginya arĩa magũcambirie nĩ moka matware? Nĩ moka ndĩmatware. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maragia ndeto nyingĩ rĩ rĩu ndamera nĩtũthiĩ manjĩraga atĩ pitia hiyo na mimi nipitie hii tukutane stage. Matienda kuonekana nawe? Ndio twakutanaga stage. Tukagĩthiĩ thibitarĩ ngamatwara. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo twambirie gũthiĩ support group fulani twĩ nao. Support group nĩ yambĩrĩria rĩu? Nĩ yanjĩrĩria. Thirikari nĩ yoya ũhoro ũcio? Ona ti thirikari nĩ mũtumia ũmwe werutĩire agĩthondeka support group. Nĩ akayamenya kwĩna andũ angĩ arwaru? Nĩ amenya kwĩna andũ arwaru. Na njĩrĩria rĩu kũmarugĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ nĩ meremirwo matirahota nginya kwĩrugĩra kĩndũ. Rĩu atũrugagĩra ũcũrũ agatũrugĩra irio. No niĩ ndaigua thoni mũno ngĩthiĩ kũgĩra irio tondũ ona ndamenyerete kwĩthũkũmĩra. Mũtumia wake hikĩtio nĩ ndereba acoke nĩ athiĩ kũheo irio. Hau hatingĩingĩrana? Hau hatingĩranaga. Rĩu no nĩ ndakĩyũmagĩrĩria. No rĩu haha support group-inĩ ĩno rĩ nĩguo ndakoranire na andũ angĩ methaga andũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũkingo nĩ wambĩrĩirie kwenea mũno. Na we nĩ marakũmenya tondũ nĩ ũgũcambĩte. Andũ angĩ nĩ makuire. Nĩ hena andũ nginya twathiaga gũtwara hau ha kũrĩa. Mwathiĩ kũmatwara makarĩa rĩngĩ mũndũ akiraga ũguo akagwa na agakua. Nĩ kũmaka? Ona ti kũmaka rĩu nona mũrimũ wĩ mwĩrĩ na nĩ aretigĩra gũcamba rĩu nĩ eyũmirie mũno. Nĩ eyũmirie
ndaranyua dawa rĩngĩ ũngĩ nĩ anogirio nĩ dawa ici na twanyua dawa nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo twanyua dawa nyingĩ na nĩciatũnogagia twanyua dawa cingĩkinya 6 mũthenya na rĩu thaici mũnyuaga ĩmwe tu dawa ĩmwe tu rĩu dawa icio nĩ ciamakagia andũ nĩ ciamakagia mũno na gũcamba rĩu no wendo agĩcambĩte kũmakĩra mamenyaga rĩu ngũcamba tang'ania ngũcamba tang'ania na mũrĩ onao hau rĩu nĩguo ndanjĩrĩirie rĩu gũthomithia andũ support group-inĩ ĩyo rĩu ngamera rĩu rĩ ona twacamba rĩ bora nĩtũrarera ciana citũ na bora ciana citũ nĩ igũkũra na ngamera rĩu rĩ Ngai nĩ atũteithĩtie to kwĩna dawa rĩ nĩtwĩyũmĩrĩrie ino tũgũtũra tũgĩthondeka support group strong mũno tondũ support group ĩyo yathire nginya gĩkinya andũ 80 gĩcagi kĩmwe na thaa ici ona nĩ kinyĩte andũ makĩria ma 100 thaa ici tondũ ĩrĩ oho nginya thaa ici acio matikĩrĩ ingĩ nĩ ingĩ mũno na rĩu andũ ũrĩa marega kwĩra ciana cia ũhoro wa kũrĩa marwarĩte rĩu andũ nĩ makuaga mũno rĩu tũkĩbundithia andũ kwanjĩrĩria kwĩra andũ ĩtagwo disclosure kũhingũra ngoro kwĩra andũ kũrĩa mũndũ arwarĩte nĩgetha andũ mamenye ũrĩa megũgũteithia nayo thirikari nĩ yagĩire na program nyingĩ mũno cia gũteithia andũ na ma organization makĩyumĩria rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ ndateithirio gũthoma we nĩ ũkwĩra mwana waku kũrĩa wĩ mũrwaru mwana wakwa nĩoĩ ona thaa ici nĩoĩ ndĩ kwa social media wamwĩrire atĩa rĩu nĩ aiguaga andũ makĩaria rĩu nĩguo ndamũikaririe thĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ rĩu nona baba wanyu nĩ arakuire ũmenye na ndĩ mũrwaru na rĩu no mũhaka maica magĩthiĩ na mbere rĩu haha nĩ twĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũmwĩra kũrĩa wĩ mũrwaru nĩ ndamwĩrire ingĩmwĩra ndĩna HIV na dawa nĩ cici no rĩu nĩ wega tondũ kwĩna dawa tene gũtirarĩ na dawa na agĩtĩkĩra na mwana wakwa agĩtĩkĩra ona akoragwo very supportive supportive rĩu kwĩna andũ igana rĩu andũ nĩ aingĩ mũno ona tigana tondũ ta rĩu rita rĩa mbere niĩ gũthiĩ ma TV-inĩ andũ nĩ mambĩrĩirie rĩu kũhũrĩra thimũ gũka kũnjũria rĩu mũndũ egwĩka atĩa tondũ nĩ decide nginya nĩ ũkumĩra TV-inĩ uga niĩ ndĩ mũrwaru ndaugire ndĩ mũrwaru nĩkĩ gĩa gũtindĩkire kuga ũguo ndamenyire rĩu rĩ andũ aya nĩ manjambirie mũno ndĩrenda kũmonia rĩu ona ndiramaka nĩ gũcambia ũkĩmenya rĩu kwĩragwo twende naro rĩu ngĩkĩenda naro kĩmenya ukimenya ndeto ici nĩ ngũcirira rĩu kwanza twambire gũthiĩ Taifa Leo rita rĩa mbere rĩrĩa andũ meragwo nĩ mahoerwo na nĩ mahona rĩu rita rĩu rĩa mbere twathiĩ kwa social media kwa media rĩ gũkĩrĩkia gũkĩatuonire ngathĩti ya Taifa Leo wahubiri wa wahanda wenye ukimwi wahubiri wa wahanda wenye ukimwi na mbica yakwa ĩharĩa front page nĩ ũkwĩyona mũno nginya ndarehagĩrwo nĩ andũ ngathĩti nginya nĩ magũraga mandehere kawathĩte kwĩ mũhunjia fulani mũtumia wahoeirwo na agate ndawa rĩu twahũrĩtwo mbica nake haha front page mũnyitanĩte kana rĩu nĩ ũhoro ũcio ningĩ ũgĩthiĩ andũ makĩanjia kuga Wambui nĩ aragũrũkire rĩu one ma TV-inĩ no rĩu gataitũ kau kandĩkĩtwo atĩa kandĩkĩtwo kĩrĩa wahubiri wa wahanda wenye ukimwi tondũ mũtumia ũcio athiĩte kũ tatũhe gacitũrĩ kau gatagatĩ-inĩ mũtumia ũcio ekĩte ũguo agathiĩ agakora crusade handũ akora crusade handũ rĩ akahoerwo ahoerwo rĩ igĩte kũrĩa mũrwaru rĩu andũ nake nĩ acambĩte rĩu gĩcagi kĩao na nĩ ndacambĩte gĩcagi gitũ na tũtikaraga gĩcagi kĩmwe mũkanyitana rĩu tũkanyitana support group-inĩ twanyitana support group-inĩ rĩu tũkĩũrio kana nĩ tũkwenda kwĩra andũ ũhoro wa HIV ũrĩa ũroka tũkiuga mũno tũgĩgĩthiĩ social media yani tũgĩthiĩ TV-inĩ rita rĩa mbere rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ moire mohoro na Taifa Leo nĩyo yarĩ headline mutumia atengeretio nĩ mũhunjia nĩ athiĩte kũhoerwo nĩ ũrĩa ũngĩona crusade handũ mauge ona andũ arwaru ona arĩa mena mũkingo nĩ tũramahoera rĩu rĩ
okire na dawa akimanengera ni ona ndi murwaru ona dawa ni cici magicina dawa iriko magicina dawa ici makiuga ni pepo macicina riu niguo horo ucio wathire muno wathi muno nginya okiumira taifa leo riu we niwe yonire ngatheti-ini ndeyonire muno ngatheti-ini na ni riu ona ndeyona ngatheti-ini ndiamakaga riu ndiamakire ringi ukimenya bururi mugima no wamenya riu ni wambia kumira riu riu ni ndanjia kumira riu ndarigirwo riu ri tondu murajambia na murajambia gicagi giki gitu ri riu ni ngumuonie ni ona ndiramaka ni gucambio wacha niende nalo riu ngigithie mbere ngianjia kwira andu makianjiriria guka kunjuria riu guthiaga atia ngianjiriria gwitirwo arwaru riu nginya aria matari na mukingo riu ni ndwarite muno andu thibitari muno riu nginya thirikari ona igiciria gukinjokeria guoko hindi ino irahe community health waka wira riu irahe wira onani riu wi mwandike kana niki riu ona titakwandikwo tondu thirikari ugire ni gucokeria andu guoko andu akwirutira aria merutagira guteithia arwaru na riu makiuga kiria maririhaga andu 2,500 mweri kuma thirikari ya county na national government 2,500 na riu kajiado kai makirihaga ndurihagwo naki county itu ndirihaga no riu thirikari ni irihaga 2,000 na 500 no tukiuga tondu twirutire miaka mingi na tutirihagwo na ndururu riu tukiuga ni sawa tondu na tukianjiriria guteithia andu tutieteithagia andu nigetha tukari riu ni wira uriku rutaga pasi ni ndiraigite nduka ndaiga nduka ri kuracoka kurahia ningi kuria tuikaraga kwaya ri riria mwaki wakinyire gwakwa andu makiuga ni mamamare nyumba na ngimamorerwo nyumba rumu 5 ndamamorerwo rumu 5 cia nyumba ri gatukona niko kari target kamamorirwo na indo cigithie no tukumwe ngitigwo guo ndire wira ndutaga thaa ici ndariki na nduka njega muno ndirakigwo we utari na stress yo horo anduke ndo gutheka uratheka no eneki andu aria mahirirwo mari andu ingi muno na mahirirwo magitigwo na nguiria mundu ekirite mwiri no ni gwakwa no ni kuyu indo ciairwo kwa mabati matiathukangire mothe mamwe ni mahonokire riu niki itakoragwo na stress na bado gutire mundu wahire na bado andu akomborete ni gwakwa ni slum no ni gwaka ti gukombora riu no gwaku tiakihire ni gwakwa ni guthario gwatharirio ni maire indo muno ciothe taki uguo ni maire indo ciothe cia nduka makiya thimu ya thirikari tondu ni twahetwo thimu ya thirikari na makiya thimu yakwa personal ndambire guikara muteja thiko 3 riu andu marahurira manjuria ati kwanyu ni kurahia ugakora na ndiranyitikana riu ndambire guikara muteja na mitu ni thire macukari ni mathire indo ciothe ni thire riu ni njikaraga uguo ndikoragwo na wira no riu ri angikorwo mukingo ndwamakirie biacara no igukimakia kweri njugaga ni gacoka ihinda ria Ngai riakinya ni maundu mariku we wiciragia tondu mweri uyu nikio ni mweri wa HIV you know that ni maundu mariku hi we wonaga tubatie kumenya na tubatie kwimenyerera maundu maria mubatie kwimenyerera ri thaa ici andu aria maciaritwo na HIV ri ni andu a miaka ringi 24 guthie na iguru riu andu acio ni aria marahikania na angi kuhika riu koguo ri yuthi niyo magirire thaa ici mamenye horo wa kuingirania na relationship ovyo icio mabe matige na mamenyere guthie guthimo tondu tari mweri uyu ni mweri muru muno tondu gukoragwo na macerehe maingi riu andu anini matihotaga gwi control mweri uyu January matindikanagira mathibitari magithie guthimwo na mangikora in case gutire na kiti cia guthima andu mauga ati na ndio tumejiachilia hii mwezi tumejiachiliaga na January no magakorwo na stress wacha kujiachilia tige kwijiachilia haya community nayo ri community ni no nyende kumera matige kuhuthia andu kana gutenga andu yani gustigmatize andu tondu themo mundu arastigmatize ni community ri ni arigogo mahitia ni mao tondu riu HIV tumikuite ta murimo uri ungi tariu ona HIV
ona andu marona kaba gukorwo na HIV gukira gukorwo na cancer to taru cancer ni iroraga andu muno na bado we wikarite na mukingo for 24 years na menyeru dawa cia cancer na matibabu ma cancer me goro muno ukona ri mukingo ni urahota mundu ni arahota ku manage kwoguo ri mundu uri wiho wina mukingo na ni aretigira muno ni araigua guoya muno ri ni amenye guoya wake ndukumuteithia tondu virus no ciraciarana kana araigua guoya kada araigua guoya virus no ciraciarana na immunity no iraikuruka kwoguo ri ni wega mundu athie thimwo tene na mundu ndagathimwo te tondu ni murwaru ka ti murwaru mundu ni ikare agithimagwo na andu aria me andu aria turenda kuona na kimwiri tugwika ate no tondu ru Christmas no nginya tukiona na kimwiri ndio nimegutiga lazima tujiachilie sasa watu wataacha kujiachilia kama ni kujiachilia sasa watakubana na hiyo mambo yenye ilinikuta mimi nimatige kujiachilia tondu me kujiachilia December na miaka eno ĩngĩ no marabatarĩnika ni society yao thĩno nĩ ĩratubatara na ngĩkorwo na ndĩ mũkũrũ na no ĩrabatara rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũthee akua nĩ mĩaka igana mĩthiru kuma akua akuire 205 na 205 ndũrĩ wahikira kũhika hĩndĩ ĩngĩ niĩ tondũ nĩ njigua hinya mũno arabu rĩu ona ũngĩhikio ndũngĩenda ona kũhika nawe tondu already mundu uyu na ni aretigira mundu uyu cambite uguo na niĩ rĩ nĩ ndĩrona hatirĩ bata wa kũ-infect andu angĩ rĩu ngona kaba gũikara ũguo kwelimisha andu arĩa angĩ wetereirio Kristo nĩ wega weterera Kristo otaguo mwerori tũraria haha nĩ atĩ mweri tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ na kwata gũkorwo tũgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ HIV na nĩ mweri ũkoragwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa karenda ciothe cia bũrũri atĩ tũrakwĩra angĩkorwo nĩ ũkuonana kĩmwĩrĩ angĩkorwo no nginya wonane kĩmwĩrĩ no ũhũthĩre mũbira angĩkorwo no nginya wonane kĩmwĩrĩ na tũragĩikara tũgĩkuonia nĩ wega gũikara ũgĩthimagwo nĩgetha ũmenye status ciaku na nĩ wega tũmere gũkorwo wĩna mũkingo ti thĩna ti mũico wa mũtũrĩre nĩ ũbatiĩ kwĩyumĩra na wĩ accept na wĩ accept wote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku wa kawaida nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega ningĩ nĩ tũrathoma na rũgano rwa maitũ atĩ we athire kĩhiko-inĩ na athiĩ kĩhiko-inĩ ndathimirwo no na kono wathimitwo nĩ ũngĩamenyete hĩndĩ ĩyo na gũtiathimanago na gũtiamenyekaga kana kwĩ mũrimũ ta ũcio nĩ ta ũrĩa korona yatumĩrĩire oro ũguo rĩu mũkingo umĩrĩire andũ oro ũguo ona matiamenyaga no rĩu kumambia kũnyua ndawa mũtũrĩre nĩ ũthiĩ kwĩna mũndũ ũratũrĩra harĩa mũrwaru na nĩ aregire kũnyua ndawa nĩ maũndũ marĩkũ we wanyua ndawa ngorwaraga ndawa nĩ nyuĩte na nĩ njega mũno tondũ niĩ ona ndiakinyagia kiro 50 na thaa ici ndĩna kiro 80 mĩrigo ũtamũrĩte gũtamũra na CD4 kinga ya mwĩrĩ ona ndĩakinyaga kĩrĩa igana rĩmwe yakoragwo 77 na thaa ici nĩ undetectable watuĩkire ndagĩtarĩ nĩ makĩroto gĩaku kĩrĩa gĩothe warotete atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgatuĩka ndagĩtarĩ tondũ nĩ yakĩrĩ ũhoro wĩgiĩ CD4 na nĩkĩ kĩngĩ wagweta detective undetectable nĩ rĩrĩ nĩ virus rĩrĩa ciakorwo ciĩ thĩ yani virus ciĩ nyingĩ rĩ nĩguo kĩrĩa mũkingo ũkoragwo rĩ igũrũ na virus suppressagwo nĩ ndawa icio cigakorwo rĩ ti harmful na cigakorwo citiracamburia mwĩrĩ na nĩkĩo ndawa icio cinyuagwo o mũthenya ũnyuaga ndawa o mũthenya o mũthenya mĩaka ĩyo yothe ũnyuaga thaa cigana nyuaga thaa 3 cia rũcinĩ na ndũngĩcenjia gũtuĩka harĩa wamĩnyuĩra nĩho nĩho tondũ ĩthiaga na cycle ya 24 hours rĩu andũ no agĩtigire gũcamba rĩu ndacambire nginya ngĩtiga gũcamba rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra naniĩ na nĩ ndetĩkĩrirwo back nĩ community ĩyo yani rejectete kwoguo rĩ nĩ wega twaikio irima fulani tũkatiga gũkuĩra irima-inĩ rĩu tondũ ta rĩu rĩ niĩ nĩ ndahotire kwĩruta mũtondo-inĩ wa stigma na ngĩhota gũ-survive stigma rĩu ona ndikoragwo na shughuli na andũ ũrĩa megũtinda makiugania na ndimakaga nĩo provided niĩ nĩ ndĩremenya na ndĩranyua ndawa ciakwa na nyona hĩndĩ ĩyo ndacambagio ngamaka rĩu hĩndĩ ĩyo ndakoragwo ndĩrĩ o mũrwaru na rĩu ndikoragwo ndĩ mũrwaru handũ andũ a family moire ũhoro ũcio na njĩra yerekereire andũ a family ona matiakorirwo nĩ marĩ na stress mũno
no ngimera thaa ici ndirĩ ũgwati-inĩ tondũ ndiranyua ndawa na ndĩ sawa. Hena mũndũ ũratũrorera harĩa na ningĩ nĩaregete kũnyua ndawa cia nĩke twarĩrie mũndũ ũcio nĩke twambe twarĩrie ũcio ũtarĩ mũrwaru ũngĩmwĩra atĩa? Ũcio ũtarĩ mũrwaru nĩ amenyerere mũno tondũ ngoro itihanaine, rĩngĩ ahota gũcambio nginya oe mũkanda eyũrage, no ithuĩ nĩ twacambirio na tũgĩtĩkĩra na tũkĩhota kupambana na hali itũ, koguo ndakĩende kũrwara na ndagetĩkĩre kũrwara. Nake mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ anyue ndawa tondũ thikũ ici andũ nĩ maratũra. Etĩkĩre athiĩ athimwo na anyue ndawa. Ambe athiĩ athimwo na akorwo mũrwaru anyue ndawa ciake. Tondũ na andũ arĩa mena cancer thaa ici rĩ, mũndũ amenyeka tene nĩ arahota gũthondekwo gũkĩra gweterera nginya ũrathiĩ ndagĩka ya mũico rĩrĩa rĩngĩ wĩ stage 4. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta tũtarĩ ithuĩ especially rĩrĩa tũkuona ithuĩ society rĩrĩa tũkuona andũ a mũkingo tũkamonaga ta mangĩũka gũtwambukiza atĩ mũndũ ũcio tũtingĩgeithania nake, mũndũ ũcio tũtingĩrĩanĩra, mũndũ ũcio tũtingĩikara kũndũ kũmwe. Andũ a mũkingo rĩ marenda kũrorwo wega tondũ tarĩ rĩ nĩ marabatara rĩngĩ kũrĩa na rĩngĩ matirĩ na ũhoti ũcio wa kwetha irio icio. Koguo rĩ nĩ wega kũmateithia harĩa mũndũ ekũhota na nĩ marabatara gũikara normal life ta andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ wega kũmateithia harĩa mũndũ ekũhota gũkĩra kũmacambia. Tondũ andũ acio rĩ mena ciana ta atumia arĩa angĩ kana ta athuri arĩa angĩ na ciana ciao citirenda kũmenya kana nĩ arwaru kana ti arwaru. Ciana icio nĩ ciramabatara tondũ nĩ aciari a kawaida. Ta rĩu gũkiragwo mũndũ anga akĩrwaraga mũkingo nĩ tondũ nĩ agana rĩ, we nĩ waganu ũrĩkũ warĩ naguo? Gũtirĩ ndahikĩte ta atumia arĩa angĩ marĩ ahiku. Wĩ gathirange wetereire o Kristo ũgĩcoka ũgĩthinĩkanĩra kuo macekete. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo tondũ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ harĩ Kristo tondũ nĩwe ũgĩtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Mũrĩmi maitũ nĩ kwenda kũnengera mweke nĩgetha uge ũhoro na ũtũnengere namba yaku ya thimũ. Mũndũ rĩngĩ hena mũndũ ũratwĩrorera rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũrwaru na no wende kwarĩrio nĩwe. Hena mũndũ ũngĩ no igua nĩ kawĩra gaku nĩ karacokete thĩ, mũndũ ũngĩenda kũrũgama na njeci, ũmũhe namba yaku nĩgetha ũtwarĩrie harĩa ũguo. Na wambe gĩcigo cia mũthia ũcoke ũtũhe namba. Nĩ cigo cia mũthia nguga nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ na nguonaga kĩrĩa ibindi ciaku na ngona wĩ mũkenu mũno. Na rĩu ũguo ũnyonaga nĩguo ona hana. Na nĩ ũheaga andũ aingĩ mũno mwĩhoko. Tondũ rĩngĩ andũ nĩ maheana maũndũ maritũ mũno no we ũkamonia ti maritũ mũno. No tau nĩ twathiĩ wega rĩu? Wega mũno mũno mũno. Na ndakena mũno. Thank you. Na nĩ wega kũ-empower andũ aingĩ na project ĩno program ĩno rĩ Ngai amĩonekanire nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha tũhote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ, nĩgetha mũhote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Na ta rĩu nĩ ndaigua uga ũhoro wa Christmas kwĩna andũ matamenyaga marĩrĩa kĩ na mena ciana, no nĩ ndaigua nĩ mũramahangĩra. TV twĩkaga nĩ tũhoyaga irio kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe Ngai arathimĩte rĩ ũkaiga atĩ mwaka ũyũ nĩ kũrĩ family ĩmwe tutimwĩra igĩrĩ ĩmwe tu ĩkũrĩa Christmas nĩ tondũ waku, tugakwĩra wĩke ka budget tuka budget ro family ĩngĩhũthĩra 1000 hĩndĩ nĩ mũgũrĩre kamũtu ka ngima ka ngano na rĩngĩ gacukari na kamũcere ũguo ũkamahega package kau. Rĩu twĩraga andũ arĩa maratwĩrorera hau ũguo angĩkorwo wĩ hau ũguo no hote gũpartner na Ngũ wa Karanja MCTV nĩgetha ũtũhe mũtu ũtũhe mũcere ũtũhe cukari, indo icio ciothe tugacicokanĩrĩria tugaciheana mweri 19 mweri wa December nĩgetha tũhe andũ thigũkũ nĩgetha magĩthiĩ tondũ ti andũ aingĩ mũno mahotaga kwĩhe thigũkũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena thĩna mũingĩ, kwĩna andũ angĩ maragenda maũndũ maritũ tugathiĩ tukamakora kũrĩa marĩ tukamahe thigũkũ. Na angĩkorwo nĩ kwenda gũpartner hamwe na ithuĩ namba citũ cikorwo ci hau 0794308645 0794308645 tuhe kĩndũ, tuhe mũtu wa ngano bado ĩmwe, tuhe bado igĩrĩ, tuhe bado ithatũ, tuhe mũcere, tuhe maguta, indo icio ciothe. Na to nginya ũtũhe indo, to nginya ũtũhe mbeca pasi, no ũtwĩre ũkaimwe mĩtu ĩno ũkaimwe kĩndũ kĩna, no ũtũhe indo icio ciothe tũke tuoe nĩgetha tugacihe andũ arĩa matarĩ na ũhoti ũcio. Koguo nĩguo ngwenda gũtangatha ũtonũ wa mbĩrĩria ndeto icio. Mũndũ ũkuga atĩ rĩu ningĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Nĩ nguga Ngai amũrathime. Amen. Na andũ arĩa manyitagĩrĩra mũndũ mũrwaru o wothe tondũ mũkingo rĩu tũraũkua ta mũrimũ ũngĩ o wothe nĩ wega mũno tondũ wahota gũkora rĩngĩ mũrwaru ona thibitarĩ. Ta rĩu nĩ ndwaraga andũ thibitarĩ by the way, wakinya mũndũ thibitarĩ andũ makahoria thimũ na matirenda ũhoro wake na akua moka na makari nginya ngarigwo makari macio mararĩ kũ matarokaga tũtware mũndũ ũyũ thibitarĩ.
no andũ nĩ mamenyere kũtungata mũrwaru tondũ mũrwaru rĩ nĩ tuge mũrwaru rĩngĩ nĩ akinya handũ agakorwo no wagũkua nĩ egũkua no nĩ wega kũmũtungata tondũ rĩngĩ Ngai no angĩamũteithia na mũhonie tondũ mũrwaru nĩ aroraga mũno kuona kana andũ nĩ maramũrora wega kana nĩ maramũrora ũru no na mũrwaru ũrĩa mũrwaru atĩa nĩ aiguaga ũrĩa andũ maramwarĩrĩra. Thank you so much. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyana namba ĩrĩkũ? 0729 644 520. Tokera rĩngĩ 0729 644 520. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Hana Wambui Philip. Status yaku nĩ single kana nĩ married? Single. Ngire tondu wa guka maitũ ona gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia manya mũno tondu gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra nĩ gũgũtũma kwĩnikareji andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha atĩ kũrwara mũno ti kuo gũkua na gũkorwo wĩna HIV ti atĩ nĩ ũndũ mũnene no mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ o tĩra mũndũ ararwara cancer ũrĩa ũngĩ akarwara homa ũrĩa ũngĩ akarwara maũndũ marĩa mangĩ mothe. We need to embrace each other nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Thank you na tũgagũcokeria ngatho tondu wa gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra wathiĩ kũrĩa Kajiado nĩ Ngong'u tũgeithĩrie andũ othe a Ngong'u othe kuo mageithie no kimere mathina mbere na gũtwĩrorera gũkũ no tũrahe andũ ũhoro na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na kwĩna itĩ thaka mũno gũkũ kwa mũrage kũndũ kũndũ kwega mũno kwĩna itĩ njega mũno moke magũre nĩ gwa gũkenia mũno. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia manya mũno tondu wa wendo waku once again tukenaga mũno nĩ tondu wa wendo waku na mbere na gũsubscribe. That's why we are making this family a very big family together tũhote kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na tũkinyĩre andũ aingĩ mũno me kũrĩa guothe marĩ na tũkeyũmagĩrĩria na wĩ kũu ũrĩ ũtuĩke wa kwĩyũmĩrĩria no tũrathiĩ na mbere tũkĩamũkia ũkwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩrwo nĩ irathimi cia Mwathani no ngwenda hena mũndũ ngenda ndũkĩwicire andũ othe Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna ndathimi cia Mwathani? Nĩ ndĩrenda kũwicira andũ othe kĩrĩa ndĩrenda kwanza no ngeithanie yeni ndugeithanie no ngeithie mwana wakwa etagwo Abdrazak Thiong'o. Abdrazak Thiong'o na mũtumia wake etagwo Zainab na twana nĩ kũrĩ na Husna na Ng'ang'a. Husna na Yusuf ndamageithia marĩtwa mau akari maritũ atĩa? Nĩ maritũ mũno na no nyende kũgeithia mũtumia ũrĩa watũmire ngeĩtĩkĩra etagwo Mary Muthoni Wanderi akoragwo na project ĩtagwo Living Positive Kenya nĩyo ndĩrakwĩra na andũ 100. Thank you so much. Thank you tondu wa gũka kĩrĩa andũ Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much once again tũgagũcokeria ngatho thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na gũshare maũndũ mothe no mekwagĩrĩra na nĩtũcokagia ngatho nĩ tondu wa wendo waku. Subscribe, like and comment na gagũtige na Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161 mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. And finally andũ metagwo Promito. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga
iria ikoragwo ikiheanwo haha itagwo 0729 506 506 0729 506 506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mu member ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na tuika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mweke uyu twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite na mbere na kunyitanirira no gukwagira tondu Ngai witu ena hinya no turathi namba ko tukimurikania na tukina project nyingi muno tureka kwina andu turakira twina andu turahe mici acio mothe no mawira maitu mothe ina mbere na gutwariria ni wega. Thank you. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria. Riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya. Oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mu member witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirihe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria ikoragwo ikiheanwo haha itagwo 0729 506 506 0729 506 506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mu member ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe. Riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na tuika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mweke uyu twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya ni ojoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu. Riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu.